Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ol Kalou kũrĩa ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩonganĩrĩrio kura ciothe cia gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou. No nĩ ũndũ wa uge waku ũmũthĩ ngorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa aikia kura gũkũ nĩgetha magĩtũtarĩrie hihi ũteti wa mbia mawonete atĩa, ũteti ũratwarana atĩa na mbia gũkũ kahinda-inĩ gaka ona gũtuĩka kambĩni nĩ irambire gũtirihwo. Thengiũ mũno, njĩtagwo Manase na Karau nĩkuo mũciĩ gũkũ Nyandarua, na no twarie ũhoro wa ũteti na mbeca. Tuge mbeca nĩ iheanĩtwo biũ, indo nĩ iheanĩtwo nyingĩ, nginya mĩrĩngĩti, mĩkondoro na mĩtũngi ya ngasi. No kĩrĩa ingĩenda kũrutĩra bũrũri riboti nĩ atĩ indo icio ciothe ona ũheani wa mbeca ona gwĩkĩtwo ũguo itinagarũra Wanjikũ wa kawaida, nĩ tondũ Wanjikũ aratigirwo arĩ ona itua rĩake na mũrũgamo wake. Koguo mbeca nĩ mamũkĩrĩte na indo nĩ mamũkĩrĩte, ndĩ ũmwe wao, no itua nĩ ithuĩ tũtuĩte na nĩ tũĩ kũrĩa tũroretie kura citũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ta rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kana commission ya ithurano na mĩhaka ĩkiuga andũ kana maabitha a thirikari matibatiĩ gũkorwo magĩtukania na maũndũ ma hihi inyuĩ nĩ mũramonaga gũkũ makĩheana mahaki kana kũrehe tabarĩra? Ĩĩ, wa mbere twambe tuge andũ arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida nĩ thirikari, na andũ arĩa marekagĩra mwena wa thirikari siasa nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, ma minister, ma CS, ma chief officers, nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Koguo ithuĩ mwena wa thirikari tũtionete mũndũ ona ũmwe wa gũkũ wa kawaida agĩũka kwaria na Wanjikũ. Tũkoretwo tũkĩona andũ a thirikari na arĩa anene mũno thirikari-inĩ nĩo makoretwo magĩũka. Ona katiba ĩregete, o nĩ maunire watho tondũ nĩo makĩrĩ na hinya, no nake Wanjikũ nĩ agĩtuĩte matua make. Hihi kahinda-inĩ gaka nĩ kũratarĩrio ũhoro wa andũ matarĩ a gũkũ gũkorwo mokĩte, hihi nĩ ũrona ta manyitĩte itemi gũkorwo makĩrehe indo iria ta mbeca kana makĩhũthĩka kũgaya mbeca? Andũ a gũkũ, andũ arĩa matarĩ a gũkũ nĩ makoretwo, nĩguo nĩ makoretwo magĩũka. Nĩ tũkoretwo na ageni aingĩ mũno. No o mbere no nyende gũtarĩria ndĩ ta ũmwe wa mũikaria wa Nyandarua na Karau nĩ atĩ rĩrĩa kwaiguĩkire mbeca iria thirikari ĩraitanga gũkũ ĩgĩ support candidate wao, andũ aingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri wĩna mathĩna na economy ĩ thĩ nĩ marũgire mĩhaka, na koguo nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ mũno, no othe makoretwo magĩũka all in the name ya gũka kũgĩra mbeca nĩ tondũ wa mũtu wa o mũthenya. Nĩ ngatho Haron, korwo mũhũri wakwa wa mbica no akuonie kahinda gaka, maũndũ mothe nĩ makinyanĩru. Nĩ twarĩkia gwĩkĩra mũkonde mathandũkũ ma marĩa makahũthĩka gũikia kura o hamwe na maratathi makĩhingũrwo nĩ commissioners a commission ya IEBC, nĩyo Anne Nderitu hamwe na Hassan Nur Hassan. Ũngĩrora nĩ ũkuona ngari iria cigũkorwo cigĩtwara mathandũkũ mayo hamwe na maratathi ma ũikia ma kura kũndũ tofauti, na kũrĩ na maabitha a borithi a kũigana o ta ũrĩa Inspector General wa borithi arakorirwo agĩtarĩria mũthenya wa ira. Na tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka kuma gũkũ Ol Kalou, kuona kũrĩ na wondi ithano iria no nginya tũkorwo tũgĩthungũka nĩgetha marĩa mothe makũhanĩka tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ. Ĩndĩ gwa kahinda gaka ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera o tiga gũcokeria mwaro studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa secondary wa Ol Kalou. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.